Kũringana na MCA wa wodi ĩno ya Hell's Gate Virginia wa Maitha, tabarĩra ĩno ya maĩ yakuire makĩria ma mĩaka 4 mĩhĩtũku kumana na thirĩ wa thitima ũrĩa weyoranĩrĩire na aikari makĩremwo kũrĩha, na oho baibũ iria ciahũthĩkĩte hĩndĩ ĩyo igĩkorwo nĩ ciathũkĩte. Ũmũthĩ ndĩraria site handing over ya maĩ ma Mĩciĩ water project ĩrĩa ya na mũingĩ, no mũingĩ ũkĩremwo nĩ kũran tondũ nĩ maremirwo nĩ kũrĩha thitima ta 200,000 kuma to I think 221, no thirikari ĩrĩa yarĩho nĩ yarĩhire thitima. Tũgĩcoka tũkĩona nĩ wega tũnengere kambuni ya maĩ ya Naivasha muradi ũyũ wehere moko-inĩ ma mũingĩ nĩgetha ũkorwo wĩ moko-inĩ ma thirikari na thirikari ihote kũmarani. Tabarĩra ĩno nĩ ikenereirwo nĩ aikari arĩa marĩ na ng'ano cia mathĩna marĩa macemanĩtie namo magĩthiĩ gwetha maĩ, na andũ ethĩ magĩtanywo kũgunĩka na mawĩra ma moko ta ma kwenja mĩtaro, na oho dispensary ya Mĩciĩ nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra hatarĩ gatithio yahingũrwo. Nĩ gũkena tũkenete ithuĩ atumia tondũ tũrona nĩ twahũthĩrio wĩra wa gũtaha maĩ nĩ mũhecimiwa witũ Virginia na gavana Susan Kĩhĩka. Tukauga nĩ wega mũno tondũ tũikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno tũtarĩ na maĩ. Na rĩu ningĩ naugĩte wĩra ũcio contractor manyitanĩre na locals, gĩkeno gĩake nĩ rĩrĩa contract ĩno yoka ĩkaheo nginya andũ a itũra nĩgetha onao magakĩona kĩndũ gĩa gũkĩrĩa kana gĩa kũinũkia thĩinĩ wa mĩciĩ. Ona thibitarĩ ĩrĩa ĩ haha ona nĩ ngwĩhoka ndĩngĩhingũrĩka gĩtarĩ maĩ, na rĩu nĩ tuona ona nĩ kũhingũrĩka ihinda rĩtarĩ kũnene. Mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ arĩ na matanya ma gũkinyĩria maĩ mĩciĩ makĩria ma 1,000 ĩrĩa ĩrĩ mũbango-inĩ ũyũ. Nimekuja kushirikiana na nyinyi na niwapee kazi kama nyinyi watu wa area, na ninatumaini watu wa area tutacollaborate ndio mradi uende haraka. Rĩrĩa kũrĩkia na ithuĩ nĩ tũgũkorwo na phase 2 ĩrĩa nayo ĩhetwo milioni 1 o ya kwendelea gwĩkĩra mĩberethi. Niki kiratũma twĩkĩre mĩberethi na kwarĩ mĩberethi ĩrĩa yekĩrĩtwo yarĩ substandard. Rĩrĩa twaneire Naivasha mahũra maĩ rĩa mbere, maĩ mahũrire hakuhĩ guothe, na magĩkorwo matirĩ na budget, rĩu ona magĩethaga budget, na ithuĩ tũrona ta county tũhe mũradi ũyũ mbeca tondũ ona Naivasha no part ya Nakuru county. Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩratanywo kwambĩrĩria gũkinyĩria mĩciĩ ĩno ya aikari maĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.